Waweru wa thindeu na miaka 83 aranjira ati na gitumi kingi gia kwaga guthie retire. Urimi wa ngirimiti uria wambiririo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia akirugamia tarikio gitumi gia kwamba kunyitirira urimi wake. Mubango wambiriria wega ri itanya riakwa no kurugama wega nigetha tondu na ni ndirakenda mbia ona ndi mukuru mbia itiri mundu mukuru. Rungu rwa mutaratara uyu thirikari ya kaunti ino irethera thoko magetha maria mothe moimaga Laikipia handu ya ruma ta itunguru, nyanya, mbembe, miciri, mahiu na iria itemine ria kuheria broker iria igiraga magetha ma Laikipia na ikamagura na thogora utigaga murimi na maroruha ma ngoro o kimera. No riu ithu tuninagwo ni broker tondu mbembe ici nginya mwanaka wakwa ni arenda ku broker ithe nigetha mbembe ici yake ndanarima no ni arenda gwika ate ni arenda kugia mbia bei warima at least urongonya ici sta ici warima ukona ni ukona ta wina mbeca no ndina mbeca ungikara wike mathabu tondu ukora mbeca ciaku ciothe iria huthirite ona rugiro mindu karima ringi. Kandarathi ya mbere ikiranirwo na kambuni ya guthondeka njohi ya eabl. Arimi magirirwo kuhanda muhia nayo kambuni ya eabl ikiranira kugura muhia wothe uria koima Laikipia. Ithabu ria urimi wa muhia arimi magitariria rihana taririo anja irathimo iria matuire mahoyaga. Mbembe tariu ni ndira eka ithano ri eka ithano ndiragethete ngonia kindu 36 na ngonia 36 ungikiuga maita na ciringi 2,000 ri githe ndukuona ni mbeca nini muno makiria no muhia ndi na uma muhia ucio eka icio ithano ni nguruta ngonia ta igana ria 50 tariu githe ndirathie na maithikiri kayo na githie na mutoga ingirakara ngiri na githie dia kwira ndi na license ya 19 cia tene muno kombete hau na kuri niu no gakari handu nguhinga kamurango guo ri kai ngikigua uru. Now in the contract kuna a ready market. East Africa Malt Company, they are ready to buy the sorghum at around that 7 shilling per kg. So the farmer is assured of the market. 2, the farmer is assured of the price. The third, when any of the party breaks the contract, he'll be prosecuted before the court of law. Urimi wa kandarathi ti mugeni Laikipia na nikio urimi mahanyukite kuuhimbiria. Kenyua wa gatimo kwa muhiano ena ngirimiti na kambuni imwe ya urimi wa miciri na imuguragira magetha make maita meri o kiumia na tugikinya mugunda-ini wake tukorire o hindi amukira cheki ya ciringi 100,000. Aratutariria ati ngirimiti teno ihorohagiria murimi gitangiko gia gwethera magetha make thoko kio giothe agakirongoreria urimi-ini wake na guthondeka magetha maingi toria kwahotekeka. After 2 weeks ni tukoragwo tugethete ringi ta tani ta ithano na tani ithano icio ni tangi 250 koguo tugithiururuka mweri mugima ni tukoragwo tuthukumite ringi ta kuma 500,000. Kiria murimi arendwa akorwo ahingitie nigetha aingire mubango-ini ucio wa contract farming ni gukorwo ari no nyihu wa eka 2 cia mugunda iria gwikira thiini wa sorghum na gitumi gia kuga eka 2 ri ni ati kuringana na mathabu mana twita gross margin iyo niyo minimum murimi angika na nigetha one kindu kia gumuteithia. Ihoya ria arimi kuri gavana Nderitu Muriithi ni ati wagi wa mai wahota kuhinga mubango uria metigitie ukite kumaguna angi mathondekera ndemu cia kuigana undu muhuthu tondu icigo hakuhi ciothe cia kaunti ya Laikipia itibataraga kwenjwo biti ndiku niguo mundu acemanie na mai angi mahe mai hau hangi ni mekuhota kwiringia meito ya kwao. No mbere ya marketing mabe methe source tondu ina bata ya mai niguo tuhote kurima na niguo at least market yonekane to magietha market production nakuo gutiri iguko ya buri. Ako ni muheshimiwa witu agerie gutunyita moko tondu na ithu tutikire igota tako ni twenjerwo mai na twina hall haha cukuru iyo nayo tako no twikirirwo machini miberethi etambio. Arimi kuma kaunti-ini ya Laikipia makoretwo makiuga ati thina munene wa urimi ukoretwo ari mabroka na makiambiriria kimera kieru. Mwihoko wao ni ati riciria ria thirikari ya kaunti ino ni riguteithiriria kurehe kihonia gia gutura gia thina ucio.
ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Ndindika kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Waweru wa Nyambura.